Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
ruci-ini rwa umuthi twakwambararia Ngai tukwira wi Ngai mutheru Ngai munene ma wendu ombirwo ni ithuĩ wombire ni twagutia twakwambararia Ngai twakunyihiria ruci-ini rwa umuthi Ngai atutua matigari ma muthenya wa umuthi kuri na ingi matano na muthenya wa umuthi twagutia twakwira ni thengio twagucokeria ngatho ithe witu gutugitira utuku ucio wothe Jehova Ngai ni twakwira ni thengio amukira ngumo na ugoci amona ngoro ciothe iranyitana na ithuĩ ruci-ini rwa umuthi meke wega no mambararie Ngai twakwira ni thengio Ngai oneti wendo waku hari ithuĩ Mwathani licha maundu maria mundu angigerera muturire-ini Ngai ukoretwo wi wa mwanya Mwathani twina ngatho cia gukwira tu ni thengio Ngai ni kuri o Mwathani ana matangihota gukira itanda-ini ni ruo Ngai twakwira ni thengio Jehova Ngai ni kanya gaka twakwira ni thengio amukire ngumo na ugoci twakwambararia twagutungiria Ngai gutiri Ngai ungi ohana tawe wi mutheru na wi munene Ngai we ni wohotaga na gutiri Ngai ungi ohana tawe Baba ni tuoka gukwambararia ruci-ini rwa umuthi twahoya Mwathani gutongorio niwe Mwathani nyimbo tungiina Mwathani tucagurire nyimbo tongoria meciria maitu tuguthaitha Mwathani twarana na ithuĩ Mwathani nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria twahoya Mwathani tutongorie turute Mwathani tutingihota tutari nawe tutingihota kuina Mwathani tutarutĩtwo niwe turutire Mwathani Jehova Ngai tucagurire nyimbo oi Baba ni twaguthaitha twahera mehia maitu Mwathani meciria maitu ona moko Mwathani ona indo ciothe turahuthira vyombo twaitherithia Ngai ruci-ini rwa umuthi tuhoya Mwathani gwitikirika hari we Mwathani ruci-ini rwa umuthi Ngai o tutua kirathimo kwi ngoro ici Mwathani ukimaririkana na ithuĩ ndukariganirwo ni ithuĩ Mwathani tugikwambararia ruci-ini rwa umuthi Ngai ni twagutia twakwira ni thengio Ngai witu omana na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai ona ni turikinya kuigua kiuga kuma kwi ndungata yaku Mwathani o mamu Jehova Ngai muharĩrĩrie Ngai wa matu-ini na nigetha turute Mwathani uria ngenda tuigue ruci-ini rwa umuthi ni twakwira ni thengio Ngai wi wa mwanya na wi mutugi amukira ngumo na ugoci Ngai witu tugithi kuigua kiugo gia gututongoria ruci-ini rwa umuthi kuma kuri Pastor David Ngai Jehova tuharĩrĩrie Mwathani mutongoria muhuthire Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tucokia Ngai Muthikiria Theophilus TV Bwana Yesu apewe sifa ni ruci-ini rwega Mwathani atuhete nigetha tungane mbere yake nigetha tumwambararie tumugoce na tumwiranie agiriire Mwathani agocwo njitagwo Pastor David ndi muhonoku Jesu ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa ni gukena ndirakena ni kumenya ati ni uhonokio uyu ndegigirwo mbere yakwa. He did not deserve this salvation. I did not deserve the grace of God. No Ngai ni tondu wa wendo wake akinginyiria uhonokio na muthenya wa umuthi ni gukenera ngenagira ni kumenya ati ni mane ndahonokirio kuma kuri gikuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gukena ngenagira uhonokio wakwa kindu kiria ndirahagira uhonokio peke yake.
gutiri kindu kingi mundu angijitira nakio thiini wa muhuro wa riwa tiga o uhonokio peke yake, tiga o ngwataniro yake na Ngai. Kiu nokio kindu kiria kia maana muno muturire-ini wakwa. Ni ndirakena rucini rwega ni uko Mwathani atutugite na mihumo ya muoyo, ona ningi agaturehe kigongona-ini giki tukimenyaga ati he mogoti muingi muno atuhereirie guko tukinyite ha muthenya wa umuthi. It is by the mighty hand of God. Maandiko maroiga thiini wa ibuku ria 2 Corinthians chapter 5 from verse 14. Oniguo maandiko maroiga 2 Corinthians 5 verse 14. Maandiko maroiga, for the love of Christ constrains us, because we judge thus that if one died for all, then all died. And he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Therefore, from now on, we regard no one according to the flesh, even though we have known Christ according to the flesh. Yet now we know him thus no longer. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old things have passed away. Behold, all things are new. Ati wendo wa Kristo niguo it constrains us, because we just dance one died, he died for all. So should all die because of him. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna undu Ngai akoragwo akienda tuike dying from our own selves. Bwana asifiwe sana. That we may no longer live, but Christ should live in us. Bwana asifiwe sana. Na nikio maandiko maroiga, for whoever is in Christ is a new creation, because he is already dead from the old, and now he is alive in the life that Christ gave him. More than also ni hakona process ya kindu gitagwo death. Hakona kindu gitagwo self, na ni hari kindu gitagwo sin. If you conquer sin, you are not yet free, but hidra wa conquer self, now you are free. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu uria wi mehia-ini agurwo ni gukua from sin, but mundu uria wi thiini wa Mwathani agurwo ni gukua from self. Niwe no Jesu akinyire kirima iguru akira Ngai, angĩkorwo nĩ wendi waku ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ, no ti wendi wakwa, no wendi waku wĩkĩke. He had already died. He had already died from sin. He wanted to die now from self ĩrĩa yamwĩraga ndwagwo nĩ gũkua. No nake akiuga atiriri, ati ti wendi wakwa, no wendi waku wĩkĩke. I will take this cup. Bwana asifiwe sana. That is why ndo maana huaga we share the Lord's Supper, sharing in the suffering of God. Kuoya mutharaba waku nigetha ũrũmĩrĩre Mwathani. You have to die from your own self. Maũndũ marĩa maku marĩa makoragwo me niĩ mambe makue thĩinĩ waku nigetha Ngai oneke thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a single seed. Na nikio maandiko maroiga ati tondu Kristo ni akuire, he died for all, so we should also die because of him. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiri thiini wa Revelation 12:11 makoiga ati they overcame the devil by the blood of the lamb and the testimony of their mouths, and they did not love their lives to death. Ni mari ready to sacrifice self yao ni tondu wa Kristo. So should also we. No nginya ona ithu to sacrifice maundu maria tuonaga ni mabata ni tondu wa Kristo. To sacrifice maundu maria tuonaga maria magiragiriria Ngai one handu thiini witu. Conquering sin, you are not yet free, but you need to overcome self. Onie wabe uthire thiini wa ngoro yaku. Na nikio Jesu igire uria uka kure nie na ndamene nyina kana ithe na ndamene nginya ciana ciake na mutumia wake na emene we mwenyewe ndangituika murutwo wakwa. That is conquering self. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko maandiko maroiga tondu Kristo ni atukwirire mutharaba-ini ona ithue, we should die from the things that hinder Christ from reigning in us. To no nginya hakorwo hena that process of death. No nginya hakorwo hena maundu maria tuna me mabata mathirite. No nginya marakara mathire thiini waku. No nginya kumena na guthire thiini waku. No nginya maundu macio mothe ma self mabe mathire thiini wa ngoro yaku, so that Christ may be revealed in you. Na maandiko maroiga, but whoever is in Christ is a new creation. The old is gone, behold the new has come. Bwana asifiwe sana. Iyo itakuwa the process of transformation.
and there is no anointing for transformation. You have to decide. No ginya utue itua ate nema nĩ ngwĩtĩkĩra maũndũ maya matigoni rule. They won't rule over me. Maandĩko makuga thĩinĩ wa Proverbs 25:28 that moigaga atĩ mũndũ ũrĩa ũta overcomaga, that whoever does not have any control over his own spirit, control over your own spirit. You have to have control over your own spirit. Whoever does not have control of his own spirit is like a city broken down without walls. You have to overcome that self so that now you can be able to live fully for Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani atũrathime na Mwathani athĩ na mbere agĩtũteithagia, because it is a process that you need to decide. You need to decide that whoever is in Christ is a new creation. You need to desire to live for Christ, not for yourself. You need to desire to live for the cross. Jesu nĩ gũigire arutwo makĩmũria, ithuĩ twatigire indo ciothe tũkũrũmĩrĩre tũkaheo kĩ? Akamera mũkarĩhwo maita igana rĩmwe gũkũ thĩ na maita igana rĩmwe kũrĩa igũrũ, because you denied yourself a lot of things because of me. Bwana asifiwe sana. Let us know this sacrifice, this secret of sacrifice, nĩgetha Ngai agocwo thĩinĩ wa ngoro citũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Uthingu na Utheru, Ngai agĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere kũmbararia Ngai, nĩ athiĩ na mbere na gũtũteithia nĩgetha tũhote ku-overcome maũndũ marĩa matũgucagia na thutha. God bless you so much, and may God do you good. Thank you. Jaura meligo yothe ere melito ere mehodo ere tomaga nemone gokogosha. Jaura meligo yothe aiwakwa. Jaura meligo yothe
Kwa
asubuhi ya leo kwa ajili ya wapendwa ambao Bwana anahitaji ukawapigania vita zao, wanahitaji damu yako Yesu. Asubuhi ya leo wewe ndiye baba yetu, tegemeo letu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Mwokozi
Twaguthaitha Ngai witũ, uweponi mwako Bwana, uweponi mwako kuna nguvu, uweponi mwako kuna ushindi, uweponi mwako kuna amani, uweponi mwako Baba kuna uponyaji, uweponi mwako Baba kuna utulivu, uweponi mwako Bwana. Pokea sifa asubuhi ya leo, tunakuomba ukanena asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, nena nasi asubuhi ya leo. Twakwambararia Ngai witũ, twagutia Ngai witũ, nĩ wega Ngai, twagucokeria ngatho nĩ mawĩko maku wambarĩtio nĩ akerubi na serufi, makoina mage mekwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nĩwe mũtheru Ngai, ona tutakoinĩire Ngai nĩ wambarĩtio. Tusaidie Bwana, tunaomba uwepo wako asubuhi ya leo, tunaomba Baba, nena na imi asubuhi ya leo. We are coming your presence this morning. Your Holy Spirit to intervene, take control, Holy Spirit of God. In the name of Jesus, take control, Holy Spirit of God. Uweponi mwako kuna amani, uweponi mwako, uweponi mwako asubuhi ya leo, uweponi mwako Baba yetu, uweponi mwako. Jina la Yesu iko mbele langu, jina la Yesu iko mbele langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
twathaitha rucini rwa umuthi ritwa rĩaku rĩrĩ na ũhoti ritwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai nĩrĩo twĩhoka rucini rwa umuthi ritwa rĩaku rĩrĩ na riri nĩrĩo twĩhoka rucini rwa umuthi rĩkĩrĩte marĩtwa mothe mĩthĩ ĩno rĩkĩrĩtie arata Baba rĩkĩrĩtie ũtonga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩrĩa maroho ma Shaitani maigua nĩ matoragio nĩ rĩtwa rĩaku twagũthaitha rucini rwa umuthi hamwe na ngoro icio ciothe irakwambararia Ngai thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus Ngai Jehova mateithie gũkwĩhoka tweta rĩtwa rĩaku rĩ hinya jina lako ambalo linaweza jina lako ambalo lina mamlaka jina lako ambalo lina uponyaji jina lako
tunakuinua Baba yetu asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Hakuna mwingine kama wewe, Mungu anayeweza asubuhi ya leo, Mungu anafanya zaidi ya fahamu yetu, Mungu anayetimiza, Mungu anayetuponya ni wewe tu. Hakuna mwingine kama wewe. We exalt your name, my God. We bow before your name, my God. Tunasema ni asante. Twagotea Ngai witu, thingio ni riri waku na hinya waku. Twagotea muno Mwathani, mahinda mau matwe magũkwambararia Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ weka kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũgũthathaiya. Twakwĩra nĩ thengio nĩ riri waku na hinya waku. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai witũ, twagotea, twakwĩra nĩ thengio Ngai witũ. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, kuma kũrĩ ndungata yaku Mwathani. Jehova Ngai wa matu-inĩ, arĩrĩria ngoro na meciria make Ngai. Mwarĩrie Jehova ũrĩa ũngĩenda kwarĩria andũ aku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho, tũrute mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakwĩra nĩ thengio. Twaregana roho othe mũũru Jehova Ngai, ũrĩa Mwathani ũngĩgiria andũ aku maigue kiugo gĩaku. Twaharĩria meciria maya kũrĩa guothe marĩ, tũgĩthiĩ kũigua mũgambo waku Baba witũ. Nĩ twakwĩra nĩ thengio, nĩ twanyiha Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wĩ mũtheru na wĩ wa ma. Ngai witũ, twagotea, twakwĩra nĩ thengio. Athima ndungata ciothe cia kwambarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ona arĩa manyitanĩra na ithuĩ Ngai, ona arĩa mekũnyitanĩra na ithuĩ Ngai, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, kuma kũrĩ wa Bishop Mwathani. Wĩke wega na ũmwambararie Ngai witũ. Jehova nĩ twagotea, nĩ twakwĩra nĩ thengio. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Thengio Mwathani Ngai, tũrute Mwathani Ngai, tũkenaga rĩrĩa tũraigua mũgambo waku, rĩrĩa Mwathani Jehova Ngai ũratwarĩria, rĩrĩa Mwathani Jehova Ngai tũrathoma kiugo gĩaku, rĩrĩa tũgũkwambararia Jehova nĩ ũtwaragĩria. Warĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngoro ici ciothe Baba, arĩa Mwathani mangĩigua kiugo mĩtũrĩre yao ĩcenjie, arĩa mangĩigua kiugo gĩaku Mwathani Ngai magarũrũke na matige maũndũ ma thĩ, arĩa mangĩigua kiugo gĩaku no mahonia Baba. Harĩria ngoro cio na meciria mao Mwathani, kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa mitandao Ngai. Harĩria meciria mao Mwathani, ona arĩa Mwathani Jehova Ngai mekũhingũrĩra TV ya Theophilus Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ matanathi mawĩra-inĩ mao. Meke wega Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa guothe marĩ Ngai witũ. Nĩ twaria kĩrathimo Mwathani, twahoya matũ mao Mwathani marokũigua Ngai, na nĩgetha rĩrĩa kiugo gĩkwaria nĩ ndungata yaku itĩri maguta Jehova Mwathani Ngai, mĩtũrĩre ũcenjie Ngai. Twakwĩra nĩ thengio. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Pokea sifa Baba yetu, tunakuinua na tunakupenda. Asante, asante. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Thank you. Murore wa Theophilus TV mahinda mangĩ kumarĩa twanjĩirie kũmwambararia Ngai witũ rũciinĩ, na rĩu no rũciinĩ tuthiĩte kũigua kiugo kĩa Ngai mwena ũrĩa wa studio kũrĩ our mom Bishop Rachel. Ũguo ndũgacenjie mũtambo waku, handĩria ngoro yaku harĩa hothe ũrĩ wĩna kiugo, Biblia yaku na karamu, na nĩgetha tũrutwo ũrĩa Ngai angĩenda tũigue kiugo gĩake rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩkega na akũrathime inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mũrĩ andũ a magegania. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kĩnanda, nyenda Ngai ũrĩa na mbere na kũmwĩhoka. Tuma na timu yothe ya kũmwambararia, Baba Blessing, David wa Base na Pastor David, na Ngai aromekega na marathime nĩ ũtungata ũcio Ngai atũma mũtungate rũciinĩ rwa ũmũthĩ, amwĩkĩre hinya na amarũĩrĩre, amatongorie mahinda-inĩ marĩ mothe. Thank you. Twacoka mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ wa mam tũigue kiugo kĩa Ngai. Thank you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.